Uheani wa ngombo ni undu utuirio hanikaga kuri ya Kenya kwa miaka mingi, iri utungata wa uheani wa ngombo kuri makanitha ukoneka ari undu wa mwanya. Kuna bengi nyingi cia kugia na guoya makiria hari uria magacokia mbeca ici. Kanitha ni ikubatara mbeca, ni ikubatara mibango ingi uria mangiamata mbeca icio. Ko tukamarutira mitaratara ya kuiga mbeca na twina account imwe twitaga chariot account. Simon Kamore niwe murugamiri munene wa bengi ya SMEP Microfinance Bank agitaririo ria mitaratara eno irutaga wira. Ithuĩ nĩ twĩ kanitha ũkoretwo kuo na survey itu nĩyonanĩtie atĩ kanitha ũgũkorwo kuo na mbeca iria ikoragwo ikĩhũthĩrwo kanitha-inĩ nĩ nyingĩ. Ona kanitha ingĩgĩa na itanya rĩa kũgũra kĩndũ o gĩothe, haha nĩho mangĩũrĩra. Twĩna kanitha nyingĩ mũno igũrĩte kũgũra property nĩ cia kũhĩtũkĩra marũni marĩa tũramahe at very fair rates. Kanitha ingĩ nĩcio nĩ ciraka, arĩa angĩ marĩkia gwaka makauga nĩ makwenda kũgĩa na macukuru, na macukuru macio nĩ tũramateithia gwaka na tukamateithia kugura ngari. Kanitha cingĩkorwo ciĩna mũcango mũnene, tugeta mena mũcango wa gwaka kana kugura share through account ĩno, nĩ tuthiaga tukaruta huduma ingĩ ta gũthiĩ na ngari cia gũkua mbeca, ona tukahota kũmatarĩra mbeca o hau marĩ, ona gũbatarĩkana security tuthiaga nayo. Koguo kanitha banka kana iga mbeca ciao account-inĩ yao o hau. Kuma kuri waki na ukuria wa kanitha, utungata uyu gatheremio nginyagia kuri arĩithi a ng'ondu. Twaiguithania na atongoria kanitha atĩ nĩ mũrĩ hotaga kumanage the MOU requirements on your side. Na ithuĩ mwena ũyũ tugasign MOU ya kuhotithia the church workers. Na church workers twakiuga nĩ evangelists, reverends, pastors, bishops na andũ arĩa marahota institutions cia kanitha kumahe loan up to 500,000 tutagwetie security. Na roni rutra makore over a period of 36 months, kore agema kore na 60 months, no tukakiguithania oria marĩrĩhaga. Onake Mubeba ndatigereirwo na thutha, kuna bengi ĩno no ĩraheana ũtungata wa kũigithia na gũkomba kĩgĩna makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Tuhota kuhotithia ashirika a kanitha onao magĩe na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra, nĩ tuhota kuhotithia wa Kenya. Tondũ nĩtũrona kanitha nĩ arĩ na nene mũno ya gũkinyĩra andũ aingĩ. Ũrĩa tũreka nĩ kũruta mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩ ashirika, kũrĩ mũtaratara wa kũruta aruti a biacara kanitha-inĩ. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.